Angikorwo thirikari ndikwambika mitaratara ya nevenya gutethia ekari a wondi ya Kiambere ĩrĩa ĩrĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mbeere ya itherero na irio cia ũtethio, kwĩna ũhotekeku wa andũ engi kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu. Wona thengia gũkorwo mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri nĩ yamũkĩire mbura nyingĩ kĩmera kĩthiru, wondi ĩno nĩ ĩmwe ya kũrĩa kũgũmagĩrwo nĩ ũnyivu wa mbura na arĩmi matinakorwo na maketha mega. Mimi naomba serikali iangalie upande huu wa Kiambere ward kwa sababu kuna njaa. Nimeangalia, nimeona wanaangalia tu upande mmoja, Northeastern, sijui Turkana. Ni vizuri hata wao wajue hata Kiambere ward kuna nini, kuna njaa, na kukiwa na njaa hata hao watoto hataweza kuvumilia kukaa shule. Vingo ya uvecani wa ũtethio wa basarĩ kũrĩ arutwo a thukuru cia sekondari wondi ĩno, arutani nĩ maũrĩtwo meguĩre aciari tha na metĩkĩre gũikara na arutwo a thukuru nĩ ũndũ wa moritũ marĩa maragerera. Kotethi gwaka gaka mũrareterwo ũmũthĩ ka thirikari rĩ, nĩ mũkagwata na njara cigana ciĩrĩ, na makĩria narĩo mwacoka na kũrĩa mĩgũnda rĩ, mũthinge maũndũ marĩa mengĩ mothe, mũgerie ku adjust budget cianyu na nĩgetha tũ resource tũrĩa tũri mũragwata mwerekerie kũrĩ ndũĩ, kũrĩ ciana, kũrĩ kĩthomo. Muciari wira wake ni kugacana na mwana eke atia athome. Kiria wagirwo ni gwitia mwarimu ni resort, kiria kingi wagirwo ni gwitia mwarimu ni kwiyaririria mwarimu ndina bici mbitikiria athome ni nguka nawe mwarimu aririu uguo ugika atia ugitikira ukiuga mwana neke atia na athome. Work hard while you still have time. It is a privilege to wear that uniform. Iyo wikirite ni ciana nyingi muno itamikirite, na ni andu engi muno maimite. Ta riu mbia icio irabeca nova milioni 4 nga itirangirarimire barabara nyingi muno, no andu acio onthe mekira mekanirire vinya niguo ukande gwika atia gukuthondekera rucio rwaku. Wavo ekaria Kiambere nĩ maũrĩtwo metĩkĩre gwĩkĩrĩra kĩthomo gĩa thukuru cia kothi cia moko, amu arutwo makoragwo na ũhoti na iveo ngũrani. Kĩthomo gĩa kothi cia moko kĩngĩhĩmbĩrwa, thĩna wa wagi wa mawĩra gatagatĩ ka andũ ethĩ no ũthire. Riu mundu uria araigua mwana wake e mucii ndana manage guthie college or university, twitikire tutware ciana baria ikathomere courses iria ikwenda, na thirikari ni irutirite mbeca cia kuruta wira uriku ucio. Talent cia ciana ni mithemba mingi, koguo ndukamene mwana waku na ndukaimene. Kigeranio kiarika kia form 4 necirĩrue vau vengi akuthie mbere na ndakarekwo agũrwa tene. Vandũ va Inooro TV kuma kaunti ya Embu, mbetagwa Peter Mungai. Tiga kwĩganĩra na guoca.